Akiaria hĩndĩ ĩrĩa aracerete kaunti-inĩ ya Tana River gũthũrima hathara ya gũthũkanga kwa irathi na mĩako ĩngĩ ya thukuru kumana na mũiyũro, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩeranĩire kwĩhotora gwa thirikari gũtigĩrĩra thukuru icio nĩ ciakwo werũ. We have also provided 8,060,000 to the national government CDF, which Mheshimiwa, I'm sure you will be getting any time in this financial year for Garisen constituency as a conditional grant for constructing more classrooms. Thukuru citanyiheire 22 nĩcio ciathũkirio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yaurire mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ na gũtiga makiri ma arutwo magĩthĩnĩka nĩ kwaga gwa gũthomera. Masomo ndio ubadilisha binadamu, masomo ndio ubadilisha jamii, masomo ndio ubadilisha sehemu, na masomo ndio hasa itaweza badilisha sehemu yetu ya Tana River. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ macakaĩte ikĩro cia thĩ cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno, makiuga umithio wa gũkĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkuoneka honge citiganĩte cianyitanĩra. Oho magĩtetia mũigana mũnini wa arutani mathukuru-inĩ maingĩ kũrĩa mendekithĩtie kũgĩe na thukuru wa gũthomithia arutani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Walimu nimesikia na nimeona upungufu hapa, iko upungufu wa 297 teachers, and progressively as we recruit, we undertake that we will be able to give you more teachers in this sub-county and in the county of Tana River. Tunataka Teachers Training College hapa Tana River, ambaye ni hapa Garsen, si kweli? Na tunashukuru rais wetu ameweka bajeti ya kitaifa pesa ya kujenga Teachers Training College. Na njia peke yake ambayo tutaweza suluhisha ile ukosefu na upungufu ya walimu katika sehemu hii yetu ya Tana River ni kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamesoma, watu wetu wameenda teacher training colleges, watu wetu wameenda university, arabu watoto wetu wenyewe waweze kuwa walimu katika sehemu hii, si kwamba kila wakati lazima tutegemee sehemu zingine za Kenya ndio tuweze kupata walimu. Jameni wasasi Kaunti ya Tana River nĩ imwe ya kaunti iria ciahutirio mũno nĩ mũiyũro thutha wa mbura nene ĩrĩa yaurire mweri-inĩ wa ĩtatũ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.